Thukuru-inĩ wa airĩtu wa St. Bakita Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru, kũhingũrwo kwa mĩrango ya ibingo ici kũbete arutwo, arutani na aciari gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kuga airĩtu 83 arĩa mararwarĩte mũrimũ wa COVID19 na angĩ kũigwo keberi-inĩ nĩ marekereirio nĩguo mathiĩ na mbere na mathomo. Nĩ twahingũra cukuru nĩgetha thiĩ na mbere ta cukuru tondũ mbere ĩrarĩ thibitarĩ. Na nĩ ngwenda kuga ciana ciothe nĩ njega na aciari ao mamenye ciana ciao ciothe nĩ njega. Mithaa ya gũcokia ngatho na gũkũngũĩra ũtũũrani ũyũ ĩgĩtabanio, mũrutani mũnene oigĩte ona gũtuĩka rĩrarĩ ibinda rĩritũ kũrĩ arutwo na arutani arĩa mararwarĩte, cukuru ũyũ nĩ ũrageririe ũrĩa ũngĩrabotire ũgũtigĩrĩra nĩ mathiĩ na mbere na mathomo, mataro na kũrĩa wega nginya ibinda-inĩ rĩrĩ. Gũtiarĩ kũhũthũ mũno no tondũ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wa ndagĩtarĩ arĩa mararĩ gũkũ na kũmarĩria mũno na kũrĩ angĩ mayona issues ingĩ cia health nĩ mahotire kũmateithia, nĩ mateithĩkire na no njuge Ngai nĩ mwega tondũ no ngĩrokire gũkũ ndũngĩamenyire kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Arĩa mararĩ isolation na arĩa mararĩ quarantine othe mararĩ very busy doing exam na ĩyo yarĩ njĩra ĩmwe ya kũgirĩrĩria mecirie makorwo na meciria moru. Nakuo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Voi, thutha wa gũkorwo bingĩtwo kwa ibinda rĩa ciumia 2, arutwo 330 nĩ macokereirie mathomo. Mũrutani mũnene akiuga ibinda-inĩ rĩu thukuru ũrabingĩtwo no marathiaga na mbere na kũmera mathiĩ na mbere na kwĩgita mũrimũ wa COVID19 o makĩmomagĩrĩria. Tumefungua shule na tumerudia wa learning activities leo. Tunashukuru kwa sababu wanafunzi wamejitokeza, wazazi wameshirikiana, tumeshirikiana wao kuwaleta wanafunzi. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte ĩkũthiĩ na mbere na kũrora thukuru ici nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩumĩria, ĩkiuga thirikari nĩ ĩbeanĩte atarani arĩa marĩteithagĩrĩria arutwo aya kũnyibĩrwo nĩ iboru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.